mũgate waku Jehova Ngai ithe witũ na ndibei ĩtĩkĩra ũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ mũthamaki ũrĩ tha ũkorwo Jehova Ngai ithe witũ ũgĩtwĩrathimĩra Ngai ithe witũ na ithuĩ nĩ tũgũkena na nĩ tũgũgũthathaiya gĩũke Ngai nĩgetha ũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ wega-inĩ waku na mũruguo Jesu twahoya na twagũcokeria ngatho. Ari na ithe witũ Mwathani aroikara na inyuĩ thĩ nĩ ya Jehova ona kĩrĩa gĩothe kĩrĩ kuo ũteithio witũ umaga kwĩ Jehova ndakenire rĩrĩa manjĩrire gocai Mwathani tũikare thĩ kana tũturie maru tũhoe na ihoya rĩa gwĩtheria tũkiugaga Ngai mwene hinya wothe we ngoro cia andũ othe nĩ hingũre kũrĩ we namo merirĩria mao mothe nĩ mamenyetwo nĩwe na ningĩ gũtirĩ maũndũ ma hitho ũtoĩ theria meciria ma ngoro citũ na ũndũ wa gwĩkĩra roho waku mũtheru thĩinĩ wacio nĩgetha tũkwendage kũna na tũgocage rĩtwa rĩaku rĩamũre o ta ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Maathani na njĩra ĩrĩa nguhĩ Mwathani witũ Jesu Kristo nĩ oigire rĩathani rĩa mbere nĩ rĩrĩ igua we Isiraeli Mwathani Ngai witũ no ũmwe enda Mwathani Ngai waku na ngoro yaku yothe na muoyo waku wothe na meciria maku mothe na hinya waku wothe na rĩa kerĩ nĩ rĩrĩ enda mũndũ ũrĩa ũngĩ o ta ũrĩa wĩendete we mwene gũtirĩ rĩathani rĩngĩ inene kwĩ maya ithuothe amen. Mwathani tũiguĩre tha ihinda rĩa thaumu ciugo cia ihinda rĩa thaumu Mwathani tũiguĩre tha Kristo tũiguĩre tha Mwathani tũiguĩre tha. Rekei tũnyitanĩre ihoya rĩa mũthenya wa ũmũthĩ mũthenya wa kiumia wa kerĩ hĩndĩ ya kwĩnyerekia rekei tũhoe. Ngai mwene hinya wothe Mwathani witũ Jesu Kristo nĩ eranĩire muoyo wa tene na tene kũrĩ arĩa othe mamũrũmagĩrĩra tũteithie kũmenya atĩ nĩ kũrĩ thogora wa gũkũrũmĩrĩra na mũno makĩria kũmenya na harĩa nĩ harĩ igai inene hĩndĩ ĩrĩa ũnene-inĩ ũrĩa ũtagathira amen. Tũikare thĩ tũthomerwo ithomo na injiri. Ithomo kuma kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ ibuku rĩa mũnabii Jeremia 33 twambĩrĩrie mũhari ũcio wa kerĩ na wa gatatũ. Ũguo nĩguo Jehova ekuuga o we ũrĩa wĩkaga maũndũ agakĩmatua ona akamahingia na rĩo rĩĩtwa rĩake etagwo nĩ Jehova egũkiuga ũũ ta kĩngaĩre na nĩngũgwĩtĩka nguonie maũndũ manene na marĩ hinya marĩa ũtoĩ. Gĩkĩ nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Tũrũgame na igũrũ tũthome injiri ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ mũtheru Mathayo mũrango ũcio wa 4 tũkĩambĩrĩria gĩcigo kĩa mbere. Hĩndĩ ĩyo Jesũ nĩ atwarirwo nĩ Roho werũ-inĩ nĩguo akagerio nĩ mũcukani. Nake anina matukũ 40 ehingĩte kũrĩa kĩndũ mũthenya ona ũtukũ. Thutha ũcio akĩigua ahũtie na akĩmũgerania akĩmũkora akĩmwĩra atĩrĩ, ongorwo we nĩwe mũrũ wa Ngai ĩra mahiga maya matuĩke mũgate. Nake Jesũ akĩmũcokeria akĩmwĩra atĩrĩ, nĩ handĩke atĩrĩ, ti mũgate wiki ũtũragia mũndũ muoyo, no kiugo gĩothe kĩrĩa kiumaga kanua-inĩ ka Ngai.
Hĩndĩ ĩyo mũcukani akĩmũtwara itũũra rĩrĩa rĩtheru thĩinĩ, akĩmũrũgamia o gathũrũmũndũ ka hekarũ igũrũ, akĩmwĩra atĩrĩ, ongorwo we nĩwe mũrũ wa Ngai, wĩtungumanie thĩ, nĩ tondũ nĩ handĩkĩtwo atĩrĩ, nĩ agatha araika ake nĩ ũndũ waku, nao nĩ magakwanĩrĩria na moko mao, ndũkae kũgũthwo kũgũrũ nĩ ihiga. Nake Jesũ akĩmwĩra atĩrĩ, ona ningĩ nĩ handĩkĩtwo, ndũkanagerie Mwathani Ngai waku. Ningĩ mũcukani akĩmũtwara kĩrĩma-inĩ kĩraya mũno, akĩmuonia mothamaki mothe ma thĩ ona riri wamo, akĩmwĩra atĩrĩ, macio mothe nĩ ngũkũhe ũngĩtĩkĩra kwĩgũithia thĩ ũngoce. Hĩndĩ ĩyo Jesũ akĩmwĩra atĩrĩ, thiĩ ndiga Shaitani, tondũ ũhoro nĩ wandĩkĩtwo, turagĩria andu ũgocage Mwathani Ngai waku na ũmũtungatagĩre we wiki. Hĩndĩ ĩyo mũcukani akĩmũtiga na atĩrĩrĩ, araika magĩũka makĩmũtungatĩra. Gĩkĩ nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Nĩ ngatho kũrĩ Ngai. Tũrũgamĩte ũguo nĩ tũkwenda gwĩta gĩkundi gĩa gũtũtongoria gũthathaiya Ngai, nĩgetha twĩharĩrie kũigua kiugo kĩa Ngai. Mwathani wakwa njakanĩria tawa, nyumĩtwo thutha nĩ nduma nene, mbere ciĩruru ihana mahiga, kũrĩa thũ ciakwa itetereire. Nĩ ndakũhoya ũrekie mũraika, gĩkinya kũu ngore makomete, ngoro-inĩ yakwa yagĩa ihoru. Nyũmba ĩno yaku wakire na thĩna, ũrigicĩirio nĩ oragani, nawe wokire ũgwete kĩhoto, waragia kiugo gĩkahotana. Nĩ warũire mbara yarĩ hinya, athamaki a thĩ magĩgwĩtigĩra, ona kwa ngoma ũgĩtigĩrwo. Gũtirĩ ũcamba ũkĩrĩte waku, gũtirĩ ũrũme ũkĩrĩte waku, naniĩ njagĩte guoya nĩ kũmenya wega, ndĩnũmĩrĩire njambe rĩũrũme. Ona makĩũka mega kana moru, nganyita mega ngatoria maũru, nyunage maru ngoiga nĩ wega. Ndakinya kũu ndakorire aira, na niĩ ngĩtuĩka ũmwe mũira, ndakora thuri ngĩtuĩka mũthuri, ndakora ciana ngĩtuĩka mwana. Korwo ũndũ ũcio no ũtuĩke nduma, nĩnjũĩ wega ũcio ti wendo waku, ũcio nĩ wendo wa ũrĩa mũru. Nĩ ndakũhoya ũrekie mũraika, gĩkinya kũu ngore makomete, ngoro-inĩ yakwa njage ihoru. Ndokire gwaku kĩnyonia mũhaka, ũrĩa ũrigicĩirie gwaku mũciĩ, na ũgĩcoka ũkĩnyonia watho, ũrĩa tũraga nyũmba-inĩ yaku, nĩguo ndikae kũnyita kaũru, tondũ waigire gwĩki ũru wothe, ũcio nĩ mwana wa ũrĩa mũru. Ndũkakũ
nyonie mũraika ngĩkinya kũu kũrĩa makomete ngoro-inĩ yakwa yagĩa ihoru rũgendo rũrũ rwakinya mũthia nĩnjũĩ wega ngakena mũno maitho makwa nĩmakerorera ũrĩa nderirwo nĩkeonera irekanĩro ciothe nĩikaringa cia andũ arĩa thingu matũre na thayũ ngoro-inĩ ciao ihurũkĩte Jesũ agũranĩrio nĩngakena Jesũ agũranĩrio nĩngakena Jesũ agũranĩrio nĩngakena ndeyonera mwathani na maitho Jesũ agũranĩrio tũgakena Jesũ agũranĩrio tũgakarĩra ndikarĩra ndeyonera mwathani na maitho ndũkarwara rĩngĩ ndũkarwara ndũkarwara rĩngĩ ndũkarwara ndũkarwara rĩngĩ ndũkarwara weyonera mwathani na maitho ndũkarĩra rĩngĩ ndũkarĩra ndũkarĩra rĩngĩ ndũkarĩra ndũkarĩra rĩngĩ nĩrio ndũkarũga Jesũ agũranĩrio ndũkarũga Jesũ agũranĩrio ndũkarũga rĩngĩ ndũkarĩra ndũkarĩra rĩngĩ ndũkarĩra niĩ ndũkarĩra rĩngĩ ndũkarĩra weyonera mwathani na maitho haleluya oe haleluya haleluya oe haleluya haleluya oe haleluya weyonera mwathani na maitho guotanĩrwo mbara nĩ tha na hinya wake Ngai nĩ tha na hinya wake Ngai kũhotanĩrwo mbara na hinya wake Ngai nĩ tha na hinya wake Ngai ĩni gũthakara ũguo hana nĩ tha na hinya wake Ngai nĩ tha na hinya wake Ngai ĩni ona kũgĩa na mũciĩ na hinya wake Ngai nĩ tha na hinya wake Ngai ĩni kũgĩa kanitha mwega na hinya wake Ngai nĩ tha na hinya wake Ngai ona wĩra ũcio waku ĩni na hinya wake Ngai nĩ tha ĩni kũhotanĩrwo mbara oi nĩ hinya wake Ngai Ngai ona kũheo ciana na hinya wake Ngai ĩni ona kwaga mathirĩ na hinya wake Ngai ĩni ona kũhota kũrĩha ĩni na hinya wake Ngai na hinya wake Ngai tũmwambararia Ngai rũhe kũmenyerera watho wa Ngai na irĩkanĩro cia Mwathani kũmenyerera watho wa Ngai na irĩkanĩro cia Mwathani ndigai thiritũ na aremi matu-inĩ ngerenwa ciao nĩ cia ruo nĩmaregete
Ngai nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩ Mwathani watũheria gũkũinĩrana na gũkwambararia nĩ gũkorwo kĩu nĩkĩo gĩtũmi kĩrĩa watũmbire Ngai witũ tũteithagie Mwathani gwĩkaga ũrĩa kwagĩrĩire mbere yaku. Thengiũ Mwathani nĩ ihinda rĩu watũhe ũkĩra ngumo na ũgoci na gĩtĩo Mwathani. Thengiũ Baba. Rĩrĩa ngurarĩire mbara-inĩ cia mũtũrĩre ũyũ ndoka harĩwe nĩ ũnũmbũyagia irondoko hanoga kĩrĩrĩria kũhe thayũ ngiumagara ũhonetie guothe guothe. Rĩrĩa ngurarĩire mbara-inĩ cia mũtũrĩre ũyũ ndoka harĩwe nĩ ũnũmbũyagia Jesũ irondoko hanoga kĩrĩrĩria kũhe thayũ ngiumagara ũhonetie guothe guothe. Tarora ũtugi wakwa ũrĩa ũnyingĩhĩire. Tarora nĩũgegagia ngoro yakwa mũthenya. Nĩtũmwĩre arore nĩũgegagia ngoro yakwa mũthenya. Tarora ũtugi wakwa ũrĩa ũnyingĩhĩire. Tarora nĩũgegagia ngoro yakwa mũthenya. Nĩũgegagia ngoro yakwa mũthenya. Tarot. Tarora ũrĩa ũtugi wa Ngai ũrĩ mũingĩ mũtũrĩre-inĩ waku. Wamenya nguraro iria ũhĩtũkĩire, wamenya mahinda marĩa ũcemanĩtie namo ma kũũrwo nĩ hinya, wamenya mahinda marĩa ũrĩrĩte na ũgaita maithori, wamenya atĩ gũtĩkĩte ũtugi wa Ngai gũkinyĩria mweri wa gatatũ, atĩ ũmũthĩ nĩ mweri ĩmwe mweri wa gatatũ, wamenya nĩ kũrĩ andũ makuĩte mĩeri ĩyo ĩrĩ mĩthiru. Kũrĩ marakuire ira, kũrĩ makuire rũcinĩ, nowe Ngai nĩ agũkinyĩirie ũtugi. Kũrĩ me thibitarĩ na matiremenya, no Ngai nĩ agũkinyĩirie ũtugi. Tarora ũtugi wake, tarora ũtugi wake, tarora tha ciake ũrĩa ikũingĩhĩire, agakũhe mũciĩ, tarora agakũhe ciana, agakũhe tũcũcũ, agakũhe tũguka. Tarora ũtugi wa Ngai. Thank you Mwathani nĩ tondũ wa ũtugi waku. Ũtugi waku nĩ ũtũgegagia. Ũtugi waku nĩ ũtũgegetie. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũtugi ũcio ũrotungatĩra ngoro citũ, ũrotungatĩra meciria maitũ. Kiugo gĩaku kĩrĩa ũtwĩraga gĩtũraga na hinya, rĩu kĩrotũtongoria. Rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Mwathani witũ. Amen. Tũhũrĩre Mwathani rũhĩ. Tũcoke tũikare thĩ. Tũhũrĩre andũ acio matũtongoria kũgoca.
Rĩu nĩ matũtwara na kũrĩa tũimĩte, nyĩmbo imwe tũtiĩrĩgĩte gũcina, rĩu na nĩ itũririkanagia kũrĩa twarĩ, kana tiguo ithe wa Mangĩ, nĩ itũririkanagia kũrĩa tumĩte na maũndũ marĩa Mwathani atwĩkĩire. Tũrambĩrĩria mweri wa gatatũ, na mweri ũyũ tũgũkorwo tũkĩaria ũhoro wa maũndũ merĩ, mahoya na kiugo kĩa Ngai. Mahoya na gũthoma kiugo kĩa Ngai. Tũgĩciria ũhoro wa mahoya na kiugo kĩa Ngai, nĩ ngwenda gũthoma ciugo cia Akorinitho wa kerĩ, Akorinitho wa mbere, mũrango wa kerĩ na kamũhari ga kenda. Na nĩ wega gũkera na kũririkana atĩ kũhoya tũkoragwo tũkĩaria na Ngai, na rĩrĩa naguo twathoma kiugo kĩa Ngai tũkoragwo tũkĩona meciria ma Ngai. Kiugo kĩa Ngai nĩ meciria ma Ngai. Kũhoya nĩ kwaranĩria na Ngai. Na twanyitithania maũndũ macio me merĩ, kĩrĩkanĩro thĩinĩ wa Mathayo mũrango wa 7 na kamũhari ka 7 gĩkoiga, hoyai na nĩ mũgwĩka atĩa? Nĩ mũkũheo. Mathai na nĩ mũkuona. Na mũcoka mwĩke atĩa? Mũringaringe mũrango, nĩ mũgwĩka atĩa? Mũkũhingũrĩrwo. Twathomerwo thĩinĩ wa Jeremia 33 kamũhari ga 3, kĩrĩkanĩro kĩoiga atĩrĩrĩ, ta kĩngaĩrei na niĩ nĩ ngũmwĩtĩka. Na Jeremia arĩkia kuga ũguo, agĩcoka akĩra mwecirie ũhoro wamo. Hau nĩho ngwendaga nĩgetha thĩinĩ wa 2 Corinthians mũrango wa kerĩ, 1 Corinthians chapter 2 and verses 9. No rĩrĩ, nĩ ta ũrĩa handĩkĩtwo atĩrĩrĩ, maũndũ matarĩ monwo na maitho, maũndũ matarĩ maiguo na matũ, ona maũndũ marĩa matarĩ matonya ngoro-inĩ ya mũndũ, nĩmo Ngai athondekeire andũ arĩa mamwendete. Andũ arĩa mũrĩaga tene nĩ mũkũririkana rwĩmbo rũrĩa twainaga, ikaraga imukenete thĩinĩ wa Mwathani Jesũ, na ngũmwĩra rĩngĩ kenai, rekei gũkirĩrĩria kwanyu kũmenywo nĩ andũ othe, gĩaku gũcoka, maũndũ matarĩ monwo, maũndũ matarĩ maiguo, nĩ maũndũ matarĩ mecirio nĩ mũndũ, nĩmo Ngai atũigĩire atheru kenai, tũmaga ũgwire. One ũthiaga ũguo. Paul aratwĩra rĩrĩa twakinya ihinda rĩa kũhoya, na nĩ wega gũkoragwo ũĩ rĩrĩa wathiĩ mahoya-inĩ, Ngai arakwĩra na mũkĩrirĩti na Ngai na mahoya ũgĩthoma kiugo gĩake, nĩ wega gũkoragwo ũkĩmenya ciugo ici atĩ maũndũ marĩa matarĩ monwo nĩ mũndũ, maũndũ marĩa ũtarĩ waigua, maũndũ marĩa matarĩ matonya meciria-inĩ maku, macio nĩmo Ngai akũigĩire. Koguo marĩa wonete macio rĩu me kando, nĩ kũrĩ maũndũ mangĩ marĩa Ngai akũigĩire, na kĩrĩkanĩro kĩroiga macio matirĩ monwo na maitho. Ngwĩraga andũ arĩa moima service ĩyo wengĩ, wĩharĩrie tondũ mweri ũyũ Ngai nĩ egũgwĩkĩra kĩũndũ gĩgũkũgegia. Mwathani arogocwo. Kĩũndũ gĩgwĩka atĩa? Gĩgũkũgegia. Kĩũndũ o ta ũrĩa mũini wa rwĩmbo-inĩ rĩakiuga atĩ mũthenya ũmwe Ngai nĩ arĩgwĩkĩra kĩũndũ kwanyu gũtarĩ gwĩtanwo iruga. Gwĩke atĩa? Gwĩtanwo iruga. Paulo akĩra andũ a Korinitho, maũndũ marĩa matarĩ matonya meciria-inĩ manyu, macio nĩmo marĩa Ngai amũigĩire. Nake Jeremia agatwĩra, kĩngaĩrei na niĩ nĩ ngũmwĩtĩkia. Na wona ndamwĩtĩka, to kũmwĩtĩka ngũmwĩtĩka, nĩ ngũmuonia maũndũ manene marĩa mũtoĩ na mũtarĩ mweciria ũhoro wamo. Na nĩ wega ndakwa thĩinĩ wa Mwathani
riu tutware muturire witu wa mahoya to another level. Tutware riu mahoya maitu to another level. Ni uhoete maundu maria wonete na maitho mahinda manene. Riu ambiriria riu kwira Ngai, riu ni ngwenda kwambiriria kuingira thiini wa territory ya maundu maria ni itari ndeciria na maundu maria itari ndona na maitho. Mwathani arogocwo. Tondu kirikaniro kioiga maundu macio ni mo Ngai ekite atia kare aigeire ni aigeire githe ti ithue. Na niĩ nĩ hoyaga Ngai ngamwĩra Ngai niĩ no ngũhoe na nĩ nyendaga ndikanakue kĩrĩa gĩothe ũnjigĩire itarĩ ndakĩona na maitho. Hoyaga Ngai ngamwĩra kũrĩa nyendaga gũthiĩ Ngai ũgatigĩrĩra nĩ ndakinya, tondũ kũndũ kũu gũtiathondekeirwo andũ angĩ, ona niĩ ndĩ ũmwe wa arĩa mathondekeirwo kũndũ kũrĩkũ. Nĩngũkĩraga andũ arĩa moima service ĩyo angĩ atĩrĩrĩ, rĩu ambĩrĩria twara level ya tũkĩciria ũhoro wa kũhoya. Rĩu tũtirahoya o mahoya marĩa Mwathani rathima gĩkĩ gĩa kũrĩa. Rĩu Mwathani ndathima nĩ gũthiĩ ndĩrathiĩ na njĩra. Aca, macio nĩ tũhoete ihinda inene, macio nĩ tũhoete mĩaka mĩingĩ. Rĩu ndĩrenda twambĩrĩrie kũingĩra territory ya Ngai tũkĩmwĩraga githĩ ti kiugo gĩaku kiugĩte maũndũ marĩa itarĩ ndeka atĩa ndeciria, maũndũ marĩa itarĩ ndathugunda na kĩ. Na we nĩwe ugĩte thĩinĩ wa Jeremia ta kĩngaĩrei. Githĩ ndugĩte wona ndagũkaĩra nĩ ũgwĩka atĩa? Nĩ ũkũnjĩtĩka. Ndiĩ kana nĩ ndamwĩrire he mũtumia ndendete mũno parish ĩmwe, na mũtumia ũcio rĩrĩa okaga kũhoya, angĩokire kanitha-inĩ kũhoya ndaikaragĩra itĩ ici, oyaga gĩtĩ gĩa plastic akaiga hau, agacoka akoya gĩtĩ kĩngĩ akera Ngai, Ngai rĩu nĩ ndoka ũikarĩre thĩ haha tondũ nĩ ndoka rĩu twaranĩrie. No ngĩamũkorire akĩhoya no uge nĩ mũndũ mararia nake hau, na anjĩraga we mũtũrĩre wake kĩrĩa kĩamũtũrĩtie na kĩrĩa kĩmũtũrĩtie nĩ kwĩra Mwathani ikara haha nĩgetha tũhoe. Andũ amwe twathiĩ kũhoya tũhoyaga ta Ngai wĩ kũndũ kũraya, tũhoyaga ta Ngai arĩ kũraya, itarĩ gũtũmana tũtũmanaga mahoya akinyĩrio tũtekũririkana kĩrĩkanĩro kiugĩte ta kĩngaĩ. Halo, kĩrĩkanĩro kiugĩte ta kĩnjĩke atĩa? Ta kĩngaĩrei. Na Mathayo mũrango wa 7 nakĩo kĩrĩkanĩro gĩkoiga hoyai, na inyuĩ nĩ mũgwĩka atĩa? Kaĩ ũrĩ wahoya Ngai agũkuuma. Mũini wa rwĩmbo akĩina akiuga atĩ kaĩ ũgeretie maita maigana, ngũkwĩra wĩke atĩa? Geria rĩngĩ. Endwa kwa thĩinĩ wa Mwathani mweri ũyũ wa gatatũ, na arĩ korwo no tũtware mahoya maitũ to another level. Rĩu twambĩrĩrie kwĩgwatĩra, tondũ nĩ ũru mũno ũgakinya matu-inĩ Mwathani akũhingũrĩre akwĩre mwana wakwa maya nĩmo maũndũ marĩa marĩ maku. Rĩu waririkana ruo rũrĩa warĩire, waririkana atĩ ona ndwagĩire na kuota yamo, wambĩrĩrie kwĩrira ũkĩraga Mwathani narĩ korwo nĩ ndamenyete nĩgetha maũndũ maya ndĩmegwatĩre, nĩgetha maũndũ maya makorwo me makwa rĩrĩa ndarĩ kũrĩa mũhuro wa riũa. Ngwĩraga andũ arĩa moima service ĩyo wengĩ na mekuonaga tarĩ itherũ. Rĩu wambĩrĩria Ngai, kĩrĩkanĩro kĩoiga atĩrĩrĩ atĩ maũndũ marĩa Ngai akũigĩire, ngũmeraga andũ arĩa mũrahoya Ngai amũhe ngari. Rĩu nĩ hĩndĩ andũ a Japan maracokanĩrĩria meciria ma ngari ĩrĩa we ĩ yaku, nyũmba ĩrĩa we wendaga. Rĩu nĩ hĩndĩ architect marambĩrĩria kũmĩthugunda meciria-inĩ mao, tondũ kĩrĩkanĩro kiuga maũndũ marĩa Ngai atũigĩire matirĩ matonya meciria-inĩ maitũ. Mwathani arogocwo. Na ndiũĩ nĩkĩ kĩanatũma endwa kwa thĩinĩ wa Mwathani tũikare mũtũrĩre wa gũtũma Ngai witũ amenwo, tondũ kũrĩ andũ matũroraga makona tũhana mũrũ wa nyina na thĩna, mwarĩ wa nyina na thĩna. Rĩu ona wera andũ atĩ wĩ mũhonoku na wamera wĩ mũkristiano, rĩmwe makirega makoria kaĩ Ngai ũyũ waku emũthĩni atĩa, kaĩ Ngai ũyũ waku rĩ akoragwo ahana. Na nĩkĩo niĩ nĩhoyaga Ngai ona akorwo ndirĩ indo ngĩrũgama mbere yanyu ngakorwo ndĩ mwenje, nĩgetha mũkona na kweri angĩkorwo Ngai nĩ wa mũtungatĩri rĩ, ũcio nĩwe Ngai ũrĩa niĩ ngwenda. Mwathani arogocwo. No ingĩũkaga haha ndĩ kĩmũndũ cagĩ, rĩu ona mũngĩũragia Ngai rĩ kaĩ rĩu rĩ angĩkorwo wenda gwĩkĩire rĩ, ithuĩ nĩ ithuĩ kwambĩrĩria na ithuĩ, na we nĩwe ũtwĩraga Ngai nĩ ekaga atĩa.
weri ni uhana Ngai waku. Kirikaniro kioiga ta hoyai. Na gutire thiri ingi ya kwigwatira maundu maria me mucio wa matuini. Gutire thiri ingi ya kwigwatira kiria Ngai akuigeire. Thiri ni mahoya. Thiri ni kumenya uria kiugo kia Ngai kiugite. Ugathoma ukaigua Jeremia 29 kamuhari ga 11 kirikaniro kiuge ni gukorwo meciria maria gwikaga atia. Ukera Ngai umuthi nguuriria meciria maria wina mo iguru riakwa. Nguuriria meciria maria wina mo iguru ria wira uyu ndiraruta. Ukihingura biashara utanambiriria kwambiriria kwenderia customer ukera Mwathani, Mwathani githe tiwe woigire ngwire na ni ngumenya meciria maria muthenya wa umuthi ri wi urenda njike atia. Muthenya wa umuthi ri urenda thukume ki. Mwathani arogoca. Mwathani githe tiwe woigire mwana ndakahoya ithe mugate aheo ki ihiga. Nie ni ndoka na ndire na mugate riu njeterera uhe ki ihiga. Nie rimwe ngihoya rucini riria turokaga guku njiraga Mwathani riu Mwathani we wiconore. Riu we wiconore tondu nie ndi ndungata yaku. We wiconore kugerera kuri nie angikorwo ndukunjikira. Tondu ni kiugo giake kiugite ati gutire hindi ngahoya age gwika atia kuhe. Kuhoya ni uyu uria kiugo kia Ngai kiugite iguru ria muturire waku. Because the Bible is the mind of God. Nimo meciria ma Ngai. Twathoma kirikaniro niguo tuonaga meciria ma Ngai. Twathoma kirikaniro giki niguo tumenyaga rucio rwitu ruhana atia. Kirikaniro gigatwira ni gukorwo muturire waku ndi ukururite ruheini rwaki. We gukira, it is not a surprise kuri Ngai. He knew na ni aramenya rucio ni ugeka atia. Ni ugokira mari ugacemania namo rucio. It is not news kuri Ngai. We ni oi mari ugacemania namo. No we ndui. Kuhoya. Hoyai ni mukuheo. Mathai na ni mukuona. Niki kigiragia twahoya tuone. Muini wa rwimbo tuinaga thiini wa ibuku wa rwimbo cia Ngai. Hingo njega ya kuhoya riria njaragia na Ngai. Nirio ndimutwaragira mabataro makwa mothe. Utwaragira Ngai mabataro. Riria riothe ndina kieha Ngai ucio ndathie mahoya-ini ni anyamaruraga ngoro. Kirikaniro gikoiga ngahaturwo mathina-ini ngacoka ngamenya gweterera muhonokia. Riria riothe ndathie kuhoya na rikorwo Mwathani no atuguuririe ati riria twathie mbere yake kuhoya tumutwaragira mabataro maitu mothe. Twathie riria twina kieha undu umwe atwiriire ati ni ari nyamaruraga ngoro citu. Riria twathie twi mathina-ini twi hatikaini ni ari tuhaturaga. Muini wa rwimbo keina riria nie ndathie kuhoya ni arathimaga ngoro yakwa. Ndiwe kana ni uri wathie wekora wathie mahoya-ini. Gutiri undu ungi wathie kwira Ngai, wathie kumwira tu ni wega, thengio Ngai, thengio Ngai, ni wega. Na ndiwe kana ni uri wekora uguthiete wina maundu kwenda kwira Ngai, no nake Ngai ari na mubango akagarura mahoya maku. Ugekora ona ndona mwira niki ukwendaga, wathie mbere yake tu kumwira ni wega Ngai. Watara kuria Ngai akurutite. Watara hatikaine iria Ngai akuhaturite. Watara andu aria makuite magagutiga muoyo. Na tikuga ati we ndwanarwara, wanarwara. Ino muthenya wa ira ni turi na mutungatiri urahurukire. Riu he mutungatiri wa keri wakua thiini wa mieri eri. Ona akorwo ucio urakuire ira arakoretwo aritaya miaka igana ona mithiru. Ngataranga menya nie no Ngai anginyeirie tha ciake. Amwe twi haha ni tuthiete na ndege. O ndege yo ira muthenya wa ira iroragirie andu. Na icio no cio ndege iria we uhuthirite. Ni kuri andu ndagika ino riu ni mahuruka ni matuikana.
na we ona akorwo wina ruo Ngai ni akuhete muoyo na agakuhe kirigiriro agakuhe mwiri ugathie mbere ya Ngai na tondu maita maingi tuthiaga kunegena mbere ya Ngai guthie kumunegenia kiria atakuhete guthie kunuguna kumwiraga Ngai kione guthie mbere ya Ngai ati wathie mbere ya Ngai riria ndathie kuhoya Ngai ni arathimaga ngoro yakwa toni menyaga muthamaki mwene hinya ni anjiguaga ngimuthaitha na ni endaga ndimwihokage na ndimwendage mithi yothe muini wa rwimbo akeina akiuga ngwiiga moko-ini maku ngweterere muhonokia Mwathani arogocwo hingo njega ya gwika atia ya kuhoya hingo njega ya kuhoya nirio kenagia ngoro tondu ni umenyithagia guku ndigutura ona nie ndihariririe rucio rwakwa ni rurakinya nirio umenyithagia ati wi hakuhi guka na nikio ni hiuhaga ngathie nyumba-ini ya muhonokia ngatungane na andu aria angi nikio ndungitira kanitha tondu ni umenyaga ni urabatara guthie ugatungane na andu aria angi muthie mweterere muhonokia hingo njega ya kuhoya hingo njega ya kuhoya na rikorwo Mwathani no atuteithie tutware mahoya maitu to another level tutigage tu o gwakinya hindi ya praise team matutongoria riu wetwara mbere amwe marigagwo riu andu aya nikimeraga Ngai tondu kwi mundu urugamaga tu uguo akerorera andu akarigo aya ri meraga Ngai maundu mariku marutaga ku maundu ma kwira ki njirigite kwira mundu ungi mundu no ahoe muthenya mugima twirigite guthie mahoya ta tungatiri kuhoya muthenya mugima mundu umwe agituria muthenya umwe mugima ri ungitinda ukira Ngai atia no ni kuri maundu maingi muno tungira Ngai tondu ndurahoya oro kuhoya ni uwi maundu maria Ngai agwikire kuhoya na muini wa rwimbo akaina akiuga ati kuhoya no kuo kungituma ngairwo igai riaki ria wendo wa Mwathani na ingimurumagirira ndi guku thi ona ndakinya gwake ni akahe muoyo tarorai Jesu agithie kuhoya twathoma thiini wa Mathayo murango wa 4 Jesu agikorwo ari na matuko 40 ma kuhoya atekuria irio narikia matuko macio 40 eciritie mweciritie athie kuhuruka nake mucukanie haha mwetereire niki giateithirie Mwathani Jesu ni gukorwo eigire kiugo kia Ngai thiini wa ngoro yake na muini wa rwimbo akaina kiugo giaku Ngai gituraga na hinya nikio gitongoragia aria metikitie kiugo giki nikio gigutongoragia Mwathani Jesu gikimutongoria acemania na mucukani akamukuotera mandiko akamwira githe gutiandikitwo akorwo wi muru wa Ngai garura mahiga maya matuike ki mugate nake Mwathani tondu ni oi mandiko akamwira ni kwandikitwo to mugate wigi ungituria mundu ki Saitani akamenya ndunahota we ugwiciritie ni wahota akamuoya akamutwara gacumbireire ka nyumba akamwira we githe nduri muru wa Ngai na githe nduyu ungirekia haha Ngai no athane araika makwaniririe moko na ndungigwa na ndungiguthwo kuguru ni njui Mwathani akamwira ndukanagerie Mwathani Ngai waku Mwathani arogocwo Saitani akaga kuiganira akamutwara gathungureire kangi akamwira unginyinamirira uhoe guku guothe no njike atia no nguhe Mwathani Jesu akamwira turagiria o Mwathani Ngai waku ndue ki weri riria Saitani akugeria ri umwiraga atia ngwiraga andu aria moima service wengi ni kuri tumigweto na twahanire tari vazi ya kirikaniro na nie ngeragia gucaria haria kari kirikaniro-ini na ndire ndahona haria heragwo Ngai ateithagia wikite atia witeithĩtie na Kristiano nitukuotaga ati Ngai ateithagia witeithĩtie na ndire ndahona ona tondu thomete kirikaniro nikio ndathomire miaka 4 ndire handu ndona handikitwo Ngai ateithagia wikite atia arage guteithia niki angikorwo ni witeithĩtie maita maigana twana huthira mandiko na njira iria tagi kiugo giaku Ngai nikio gitutongoragia
twathiũrũrũkĩirio nĩ thũ cia ngoro. Thũ cia ngoro itũũraga itũthiũrũrũkĩirie, itũũraga ithiũrũrũkĩirie ngoro yaku. Nĩkĩo nĩ gũkaga maũndũ ma gũtũma ũrwo nĩ hinya. Nĩkĩo o mũthenya rĩmwe nĩ ũcemanagia na kĩũndũ gĩgakũraga ngoro, ũkaigua kĩũndũ gĩgakũraga ngoro, ũkona ũndũ wekĩka gwaku nyũmba ũgakua ngoro, tondũ kĩrĩkanĩro kĩu twathiũrũrũkĩirio nĩ thũ citũ cia ngoro. Thũ citũ ikoragwo itũthiũrũrũkĩirie, itikoragwo irĩ kũraya. Kĩrĩkanĩro gĩkoiga hĩndĩ ĩyo kiugo kĩama gĩgatũũmĩrĩria. Mũini wa rwĩmbo agĩtha akiuga rĩrĩa ihuhũkanio ingĩtũthukathuka. Endwa kwa thĩinĩ wa Mwathani mũtũrĩre ũyũ ũiyũrĩtwo nĩ maũndũ ma gũtũthukathuka. Akorwo ti mwĩrĩ ũragũthukathuka, ciana nĩ iragũthukathuka. Akorwo ti ciana iragũthukathuka, arĩa mũciaranĩirwo nao nĩ maragũthukathuka. Akorwo ti arĩa mũciaranĩirwo nao maragũthukathuka, either nĩ mũtumia waku kana nĩ mũthuri waku, kana hihi nĩ tũcũcũ, kana hihi nĩ andũ arĩa mũrutaga wĩra nao, tondũ ihuhũkanio nĩ ciũkaga oro mũthenya. Rĩu kũrokire kĩhuhũkanio mũthenya wa ira, rĩu bũrũri witũ wothe ũiyũrĩte kĩeha na ũiyũrĩte nduma. Mũini wa rwĩmbo akĩina akiuga ingĩkorwo nĩ njũĩ kiugo kĩa Ngai, kiugo kĩu nĩ gĩgatũgitĩra na gĩtuonie njĩra. Endwa kwa thĩinĩ wa Mwathani, kiugo gĩkĩ nĩkĩo gĩtũmũrĩkagĩra. Thaburi ya 119 na kamũhari ka 105, Daudi akiuga kiugo gĩaku nĩ tawa wa magũrũ makwa, nĩko kĩmũrĩkagĩra. Kiugo kĩa Ngai nĩ tawa waku, nĩguo kũmũrĩkagĩra. Ũgĩtua matua nĩ kiugo kĩa Ngai gĩgũtongoragia. Rĩrĩa wĩ mũkuru-inĩ wĩ nduma ta ya gĩkuũ, kiugo gĩkĩ gĩgakũmũrĩkĩra. Mĩthithũ ya roho kwĩ mũndũ ũngĩmĩtara ĩrĩa kĩrehagĩra. Kiugo gĩkĩ gĩtũraga kĩhũnĩtie ngoro citũ. Wathoma kiugo kĩa Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ũkaigua kũrĩ kiugo Ngai, na o mũthenya kiugo gĩtaũkaga na njĩra ĩtiganĩte. Ona rĩu rũciũ ingĩũka kũhunjia ũhoro wa Mathayo 4 kamũhari ka mbere nginya ga 11, kiugo gĩkĩ nĩ gĩkũgĩa na ũtaũku mwerũ. Ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai gĩtigandaga. Wathoma o mũthenya gĩkoragwo gĩ kĩerũ, gĩkoragwo kĩrĩ kĩerũ. Na ũguo kĩrerũha, noguo ciĩranĩro cia Ngai irerũha thĩinĩ wa mũtũrĩre waku oro mũthenya o mũthenya. Mĩthithũ ya roho ĩrĩa kĩrehagĩra, kwĩ mũndũ ũngĩmĩtara ĩrĩa kĩrehagĩra andũ arĩa horeri. Mũini wa rwĩmbo akĩina nĩkĩo gĩa gũtara andũ arĩa marĩ muoyo. Gĩkĩ nĩkĩo gĩtũtaraga, nĩkĩo gĩtũraga gĩtwĩraga hau ndũkagerere, nĩkĩo gĩtũraga gĩkwĩraga na wagerera handũ hau ndũriumĩrĩra handũ hega, tondũ nĩkĩo gĩtũtaraga. Nĩtwĩtĩkagĩra kiugo kĩa Ngai gĩtũtare. Mũini wa rwĩmbo akĩina akiuga atĩ nĩkĩo gĩtũtaraga. Na kiugo gĩkĩ nokĩo kĩhoragĩria andũ arĩa marakua. Nĩkĩo kĩhoragĩria andũ arĩa marakua. Na nĩkĩo mũbea mũndũ ũrakua nĩ athiaga kũmũhaka maguta nĩgetha amũhari. No nani ũngĩenda, ũngĩkamenya nĩ wakuhĩrĩria gũthiĩ, ũnjĩte nĩngoka ngũharĩrĩrie gũthiĩ. Tondũ kiugo gĩkĩ nĩkĩo. Kĩrĩkanĩro nĩkiugaga na gĩa kũhoreragia arĩa mareka atĩa? Niĩ ti niĩ ndĩroiga, niĩ tiguo tũinaga, na gĩa kũhoreragia arĩa mareka atĩa? Nĩgetha makue na thayũ, matigakue na mĩrira, matigakue maikĩtie thari, makue na thayũ. Mũini wa rwĩmbo akiuga atĩ Mwathi tũgucagie na mbuku yaku theru. We nĩkĩ gĩkũgucagia? Nĩgetha tũkwendage rĩrĩa twĩ hakuhĩ nawe. Mbuku ya Ngai nĩ theru, nĩyo kĩrori gĩakwa, nĩyo ĩnyonagĩrĩria kũrĩa niĩ ndũraga. Mbuku ya Ngai. Jesũ erwo nĩ mũcukani nĩ handĩkĩtwo, nake akera mũcukani nĩ hekĩte atĩa? Nĩ handĩkĩtwo. Na Shaitani na Jesũ akĩhotana. Endwa kwa thĩinĩ wa Mwathani, na arĩ korwo no twĩrirĩrie kũhoya, tondũ kũhoya nĩyo cabi ĩrĩa hingũraga ikũmbĩ rĩa matu-inĩ. Nĩwe hingũraga mĩrango ya matu-inĩ. Mĩrango ya matu-inĩ ndĩhingũragwo nĩ kĩndũ kĩngĩ, ĩhingũragwo nĩ mahoya. Na wahingũra kũrĩa matu-inĩ, Paulo atwĩra maũndũ marĩa matarĩ monwo
riu nĩ mokwambĩrĩria kwĩgĩra tiga kuga wĩ mũkũrũ maitũ maũndũ nĩ maku ti mene na nĩ ũru mũno nĩguo ndoiga ndũkerirĩrie gũthiĩ matu-inĩ ũkore maũndũ marĩa Ngai akũigĩire ona ũconokage wakora nyũmba ĩrĩa Ngai agũthondekeire ĩ yaku na biũ wa mĩaka rĩrĩa watũrire Ngai akũroraga akona rĩu ũyũ mwana wakwa nĩ aramenya nĩkĩ ndĩmũigĩire rĩu mwana ũyũ wakwa nĩ aramenya maũndũ marĩa niĩ ndĩmũigĩire ũyũ ũgokĩra rũcinĩ ona ndũkwĩra ũrĩa wagũkĩria Mwathani nĩ maũndũ marĩkũ njigĩire mũthenya wa ũmũthĩ we ũkagũthaka rĩngĩ ũkoimagara ũgathiĩ andũ aingĩ twĩ haha tũririkanaga kũhoya wokĩra waigua kũgũrũ gũtirakinyithia thĩ hĩndĩ ĩyo ona ũgatwandĩkĩra ka SMS na mũtungatĩri ũmũthĩ mũndirikane no rĩrĩa maũndũ me mega ndakaire Jehova akĩotongoyo mũingĩ ma Rekei twĩturanĩre na akristiano a thĩ yothe hamwe na arĩa mathiĩte mbere itũ twĩkĩre wĩtĩkio witũ hinya na ciugo cia wĩtĩkio wa Nikea. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai ũmwe ithe mwene hinya wothe mũmbi wa igũrũ na thĩ na indo ciothe cionekaga na iria itonekaga na ngĩtĩkia Mwathani ũmwe Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa waciarirwo nĩwe wa mũmwe waciarirwo nĩ ithe Ngai umĩte Ngai ũtheri umĩte ũtheri Ngai wa ma umĩte Ngai wa ma ũrĩa waciarirwo na ti kũmbwo ombirwo ningĩ mũthemba wake na wa ithe nĩ mũthemba ũmwe kũna nacio indo ciothe ciombirwo nĩwe ũrĩa waikũrũkire akiuma igũrũ nĩ ũndũ witũ andũ a thĩ nĩgetha tũhonokio akĩgĩa na mwĩrĩ agĩciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu na ũndũ wa hinya wa Roho Mũtheru agĩtuĩka mũndũ na ningĩ akĩamba mũtĩ igũrũ nĩ ũndũ witũ hĩndĩ ya Pontio Pilato akĩnyarirwo agĩkua agĩthikwo mũthenya wa gatatũ akĩriũka o ta ũrĩa kwandĩkĩtwo maandĩko-inĩ akĩhaica igũrũ na rĩu nĩaikĩire guoko-inĩ gwake kwa Ithe witũ nake nĩagacoka na ũnene ciirithia arĩa memuona arĩa makuĩte naguo ũthamaki wake ndũgathira na ningĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru Mwathani witũ na mũheani muoyo umĩte kũrĩ Ithe witũ na kũrĩ Mũriũ ũrĩa hamwe na Ithe witũ na Mũriũ atũragĩria ũndũ na akagocwo na ũrĩa waragia na tũnua twa anabii na ngetĩkia kanitha ũmwe ũrĩa wa thĩ yothe na ũrĩa wa igoka. Amen. Rekei tũthiĩ na mbere na kũhoya. Bishofu na atongoria othe a kanitha marogĩa na ũgĩ na maragie na mũgambo ũmwe. Atongoria a bũrũri witũ maroathanaga na ũthingu. Amen. Mwathani tũiguĩre tha. Kĩhoto kĩrotuĩka nĩ kĩongo itũ na ũgitĩri witũ. Amen. Mwathani tũiguĩre tha. Bũrũri witũ ũrogĩa na thayũ andũ nao marathimwo. Amen. Mwathani tũiguĩre tha. Ndũru cia mbũri na ng'ombe iroingĩha ona thamaki cingĩhe maria-inĩ maitũ na njũĩ-inĩ. Amen. Mwathani tũiguĩre tha. Mĩgũnda-inĩ itũ ĩrogĩa na ũnoru na magetha maingĩhe. Amen. Mwathani tũiguĩre tha. Mawĩra maitũ ma wonjoria namo marotherema. Amen. Mwathani tũiguĩre tha. Ithuĩ hamwe na arĩa mangĩtũmena tũrotuĩka a gũcaragia tha. Amen. Mwathani tũiguĩre tha. Wendo wa Ngai Ithe witũ ũrohutia arĩa mena ihoru na makuĩrĩirwo na arĩa marathĩnĩka. Amen. Mwathani tũiguĩre tha. Mwathani aroingata mogwati mothe mehere njĩra-inĩ citũ. Haleluya. Mwathani mũigua tha.
Endwa kwa thĩinĩ wa Mwathani kĩrĩa kĩanagiria Ngai aigue mahoya maitũ nĩ mehia, nĩ kwaga gwĩtĩkia, nĩ gũkorwo tũrĩ na rũthũũro gatagatĩ-inĩ gaitũ na andũ arĩa angĩ, nĩ gũtihia ngwatanĩro citũ iria tũkoragwo tũrĩ nacio, nĩ gũthangania na kwaga gwĩtĩkia, ona rĩmwe nĩ kwaga gũikara mũbango-inĩ wa Ngai. Na mehia macio manatũma mahoya maitũ mage gũkinyanĩra kũrĩ Ngai. Ndiũĩ nĩ mehia marĩkũ Ngai arora thĩinĩ waku marĩa managiria mahoya maku amaigue. Na okorwo nĩ kũrĩ mũndũ wakũhĩtĩirie na nĩ waregire kũmũrekera, ona rĩmwe ũkoiga ngamũrekera rĩrĩa agoka kũhoya ũrekeri, no Mwathani atwĩrĩte tũrekagĩre andũ arĩa angĩ o ta ũrĩa we atũrekagĩra. Kũrĩ ruo rũtũũraga thĩinĩ wa ngoro citũ, ruo rũu rũgiragia mahoya maitũ makinye gĩtĩ-inĩ kĩa Ngai. Jakubu akiuga mũhoyaga na mũtione, tondũ mũhoyaga na mũhoere ũrĩa ũtagĩrĩire. Tũtihoyaga wendo wa Ngai na kũringana na wendo wa Ngai, na no twende mweri ũyũ wa gatatũ mahoya maitũ matuĩke aligned na wendo wa Ngai. Ndiũĩ kana nĩ kũrĩ mũndũ ũtũũraga ũkuĩte, ndiũĩ kana nĩ kũrĩ mehia marĩa mangĩgiria Ngai akĩigua mahoya maku mũthenya wa ũmũthĩ age kũmaigua, nĩ tondũ nĩ kũrĩ mehia. Na tũturĩtie maru, no tũnyitanĩre ithuothe tuge, ũka Mwathani ũtonye thĩinĩ, ndũkarũgame mũromo-inĩ, rĩu nĩndaigua mũgambo waku, Mwathani Jesũ ũtonye thĩinĩ, nemetwo nĩ gwĩthondekera, no rĩu ndikwenda ũrũgame nja, watona macio nĩmanyonagia atĩ nĩmbataragio tondũ ũcio ndakuoya ũke, gũtirĩ mũgeni ũngĩ tawe, watonya nĩ ũgũthondekera, wagĩrie mũciĩ wa ngoro yaku, tondũ ũcio ndakuoya ũke, gũtirĩ mũgeni ũngĩ tawe, watonya nĩ ũgũthondekera, wagĩrie mũciĩ wa ngoro yaku, tondũ ũcio ndakuoya ũke, gũtirĩ mũgeni ũngĩ tawe, watonya nĩ
tekera wagerie moshie ngoro Ngai mwene hinya wothe uri ithe witũ wa igũrũ nawe ũrĩa weranĩire nĩ ũndũ wa tha ciaku nyingĩ atĩ andũ arĩa othe marĩheraga mehia mao na merekera kũrĩa mamwĩhokete nama nĩ megũkirĩrwo mehia mao aromũiguĩra tha aromũkirĩra mehia marĩa mangĩgiria aigue mahoya manyu aromwehereria rĩhia rĩa mũthemba wothe aromũmĩrĩria na aromũhe hinya wa gwĩka maũndũ mothe mega na aromũkinyia muoyo-inĩ ũrĩa ũtagathira nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Kĩndũ kĩega no thakame
ningĩ akĩoya gĩkombe nake akĩgoca Ngai rĩngĩ na ngoro ĩkĩiyũra wendo akiuga ciugo cia ũhonokio thakame yakwa rĩu nĩngũita ya gũtheria ngoro ciĩtie kũgĩe kĩrĩkanĩro gĩakuo andũ othe moneo tugi wa Ngai gĩkombe gĩkĩ nĩ kĩa wendo na inyuĩ wanĩrai andũ akwa na nĩguo mũndirikanaga mwĩkage ũguo nginya ngoka.
rwakwa no rwa Jesu rwimbo rwakwa no rwa Jesu rugekumagia wendo wake tigatiga ona dakwa tarikia gokwa ainaga rwimbo rwega muno kwiroro nanie rulimeroro rogakira gamoinera igoro nanie gamoinera Jesu wega demoinagire wega ma onemeroro rogakira gamoinera igo tukirite mbere ya Ngai no wende kwĩra mwathani mweri ũyũ wa gatatũ mũtũrĩre wakwa wa mahoya nĩ ngwenda warahũke nĩ ngwenda ũhe mahinda ma kũrĩaga kiugo gĩaku na gũgĩthoma mwathani akĩririkania Shaitani to mũgate ũngĩtũria mũndũ muoyo no kiugo kĩrĩa kiumaga kanua-inĩ ka Ngai no gĩgũtũrie muoyo kiugo kĩu nĩkĩo tawa ũrĩa ũmũrĩkagĩra magũrũ maku kiugo kĩu nĩkĩo hinya wa mũtũrĩre waku mũini wa rwĩmbo akĩina akiuga atĩ rĩrĩa wanyonirie kuoya nĩ ndakenire ndamenya kũrĩa bata wakwa kũrĩ igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ titũgũturagia andũ ngetha na igũrũ titũgũturagia andũ Ngai njambure marĩ na njane nĩmokĩrĩire mũnabii waku Musa na nyoka ciao gũtirĩ mũtĩ wa mbara ũharĩrĩirio omwe wa gũtũkĩrĩra ũkagacĩra rĩrĩa wanyonirie kuoya nĩ ndakenire ndamenya kũrĩa bata wakwa kũrĩ igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ titũgũturagia andũ ngeta na igũrũ titũgũturagia andũ ngeta na igũrũ bara wanahotanĩra nĩcinyonetie titũgũturagia andũ ngeta na igũrũ titũgũturagia andũ ngathaina Ngai ndwari nyingĩ wanahonia nĩcinyonetie titũgũturagia andũ
geta na igoro tito hogo turagia dugada Merango wana higorera ne nyonetia tito hogo turagia dugeta na igoro tito hogo turagia dugada Shama nyinge wanaringa Eshinyonetie tito hogo turagia dugada na igoro tito hogo turagia dugada Gairere hawa nyonirie kuhoya Nidakenire damenya kulevata Wakwa kulewe igoro nikolengai Woiguaga modo tito hogo turagia together na igoro tito hogo turagia together ni titoho guturia maru mbere yako twahoya mweri-inĩ ũyũ wa gatatũ na gũthiĩ na mbere rĩrĩa rĩothe tũrĩturagia maru gũtikanakorwo kũrĩ tũhũ nĩ ũtũhotanĩire maũndũ maingĩ nĩ ũtũringĩire ciama irĩ kĩonereria gĩa atĩ ti tũhũ rĩrĩa rĩothe twahoya kũrĩa mwathani tũronete tũtaigua kũrĩa tũrakuĩte ngoro kũrĩa tũrahoyaga na ũrimũ kũrĩa tũrahoyaga twĩtukanĩtie andũ arĩa othe manahoya nĩ maheagwo rĩu mwathani twahoya kĩrĩa gĩothe tũgũkũhoya kĩringaine na mũbango waku ũtũhe nĩ waheire Hana mwana ona arĩ mũkũrũ nĩ wahingũrire nda ya Sara ona arĩ mũkũrũ irathimo citũ nĩ citũ kĩrĩa Shaitani atũtunyĩte rĩu nĩ twakĩgwatĩra kĩrĩa Shaitani atũiyĩte rĩu nĩ twakĩgwatĩra tondũ kiugo gĩaku nĩ gĩatwĩra atĩ indo ciothe njega nĩ ciaku tũhe mahinda ma kũmathaga kiugo gĩaku mũthio waku na kiugo gĩaku thĩinĩ wa ngwatanĩro thĩinĩ wa mahinda maitũ ithuĩ enyewe ona rĩrĩa tuoka nyũmba-inĩ yaku nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtũcokeria ndungata maitũ wa Gacaũ thengio mwathani nĩ tondũ nĩ ũkoretwo ũrĩ hamwe nake rĩrĩa mwĩrĩ ũkoretwo tũtuĩte ona rĩu kũmũrehe nyũmba-inĩ yaku mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twagũcokeria ngatho ũmũrathime ona ithuĩ tũrathime rĩu mwathani tũkĩrehe iheo citũ twahoya ũciamũkĩre ta mũtararĩko ũngĩgũkenia ũrĩ gwaku matu-inĩ iheo ici nĩ mahoya maitũ kũrĩ we iheo ici nĩ ngatho citũ kũrĩ we ciamũkĩre no cirathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mwathani witũ matega maitũ Ngai twakũrehera twakũria mamũkĩre no rĩu tũkũrũgama tũheane mĩhothi na arĩa mwĩna gĩcunjĩ gĩa 10 warehe mũhothi ũke ũturie maru haha nĩgetha tũhoe hamwe nawe matega maitũ Ngai twakũrehera twakũria mamũkĩre no marathime matega maitũ Ngai twakũrehera twakũria mamũkĩre no marathime moe moe moe
twakorio mamukire no marathi moe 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 twakorio mamukire no marathime mai twakutera twakorio wamukire no urathime mugate witũ Ngai twakũrehera twakorio wamukire no urathime woe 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 twakorio wamũkĩre no we woe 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 twakũrio wamũkĩre no woe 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 twakũrio wamũkĩre no ũrathime mihothi tugai twakurehera twakũrio mĩamũkĩre no mĩrathime mihothi tugai twakurehera twakũrio mĩamũkĩre no mĩrathime mĩoe mĩoe twakũrio mĩamũkĩre no mĩrathime. Rekei tũhoe. Ngai witũ mwene hinya wothe, nĩ tũkwenda gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtwenda, nĩ tondũ wa ũrĩa tũrutire ciikari rĩrĩa cituma na tuoka thĩinĩ wa nyũmba yaku Mwathani. Tũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ndungata ciaku aya maturĩtie maru mbere ya kĩgongona gĩaku Mwathani, ti tondũ wa kũringĩrĩrio, no tondũ thĩinĩ wa meciria mao nĩ matuire itua atĩ moka nyũmba-inĩ yaku Ngai nĩ marĩũka kĩgongona-inĩ gĩaku magĩe na mweke wa gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mekĩire thĩinĩ wa ũtũũro wao. Amwe nĩ maragũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kũrĩa marutĩte hatĩka-inĩ nyingĩ cia mũtũũrĩre ũyũ tũrĩ na makona guoko gwaku Mwathani. Amũkĩra ngatho ciao. Angĩ nĩ mokĩte nĩ tondũ wa bamĩrĩ ciao, nĩ tondũ wa maũndũ maingĩ ũmekĩire na makona guoko gwaku igũrũ rĩa mĩtũũrĩre yao. Amũkĩra ngatho ciao Mwathani. Amwe nĩ mawĩra marĩa marutaga ma o mũthenya na no makuonete ona kũu Mwathani. Amũkĩra ngatho ciao. Kũrĩ mokĩte Mwathani nĩ tondũ wa icunjĩ ciao cia 10 kũhĩtũkĩra mawĩra marutaga ma o mũthenya nĩ makuonete Mwathani, na tondũ wa kũigua kiugo gĩaku na gĩgathĩkĩra na kuoya ikinya, mokĩte mbere ya kĩgongona gĩaku Mwathani mena icunjĩ ciao cia 10, nĩ tondũ kiugo gĩaku nĩguo gĩtwĩraga tũkũgerie, nawe nĩ ũkuona ũrĩa ũgũtwehereria cianangi iria ciũkaga kũmemenya na gũthũkia mawĩra marĩa tũrutaga ma o mũthenya. Ndungata ici ciaku Mwathani, tondũ wa gwathĩkĩra kiugo gĩaku, etĩkĩra kũhingia guo Mwathani thĩinĩ wa mĩtũũrĩre yao, thĩinĩ wa mawĩra marĩa marutaga ma o mũthenya. Monage ũteithio wao, ona mona cia gũtungata wĩra waku Ngai witũ mwene hinya wothe. Na nĩgetha ici marehete mbere yaku Mwathani, magĩcihũthĩra hamwe na icio matiganĩtie nacio Mwathani, icio matigithania nacio, monanagie riri waku Ngai witũ, monanagie wĩhokeku waku Mwathani, nĩ tondũ we nĩ ũhingagia ciĩranĩro iria ũhingagĩria andũ aku. Ngai witũ nĩ twamambararia kũrĩ we na twamahoera kĩrathimo kĩrĩa kiumaga na kũrĩ we. Rĩrĩa rĩothe marĩkoragwo makiumagara kuma cikaro ciao magĩthiĩ mawĩra marĩa marutaga, kana nĩ biacara kana nĩ kwandĩkwo mandĩkĩtwo, na njĩra iria ciothe monaga ũteithio wao wa mũthenya o mũthenya, Ngai witũ gatuĩkaga riumagarĩro rĩao na ihũndũkĩro rĩao, na igũrũ rĩa maũndũ mothe ũtuĩke mũrĩithia ũrĩa mwega, nĩ tondũ nĩ werutire nĩ tondũ witũ Ngai witũ mwene hinya wothe. Amũkĩra ngatho citũ hamwe na aya maturĩtie maru mbere ya kĩgongona gĩaku Mwathani, nĩ tondũ nĩ andũ marathimĩtwo nĩwe. Hamwe na ũguo no kwĩna mĩhothi ĩrĩa twarehe mbere yaku Mwathani, ĩrĩa wĩra indo cia gũtungata wĩra waku Ngai. Onacio Mwathani ĩtĩkĩra gũcioya nĩgetha igĩthiĩ kũruta wĩra waku, ũciamũre na ũcitherie. Onacio twatigwo nacio Mwathani nĩ tondũ wa mabataro maitũ ma o mũthenya, Ngai witũ tũhũthagĩre na njĩra ĩrĩa ĩtũmaga rĩĩtwa rĩaku rĩgocagwo na rĩkumagio. Igũrũ rĩa maũndũ Mwathani wĩgĩre ngumo, riri ona ũgooci. Kĩmoe Mwathani magĩcoka gũkĩra kuma
kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai witũ, nĩgetha ũmerũhĩrie mũtũrĩre wao, makenage nĩ tondũ waku na magocage rĩĩtwa rĩaku. Ici ciothe Mwathani twaciambararia kũrĩ we, itungate wĩra ũrĩa ũrĩgocithagia rĩĩtwa rĩaku gũkũ gwitũ, ona kũrĩa kũngĩ indo ici ingĩthiĩ gũtungata wĩra waku Mwathani, megĩagĩra na kĩrathimo. Tũhoya ũguo rĩĩtwa-inĩ rĩaku Jesũ Mwathani na mũhonokia witũ. Amen. Ingĩriganĩrwo gũcoka haha, wandirikanaire kuga nĩ wega. Imanueli wa Ngai nĩo ndirikanĩte, Nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega. Family ya Teresia wa Irimũ nĩ mekwenda kũmũcokeria ngatho nĩ tondũ mũhothi Gideon maitũ ndahothete, koguo ũmũtwarĩre gĩkabu. Thank you mũno maitũ, nĩ twakena. Ngai akũrathime. Family ya Teresia nĩ mekwenda kũmũcokeria ngatho nĩ tondũ ũrĩa mwarũgamire nao hĩndĩ ĩrĩa makuĩrĩirwo nĩ baba wao. Kandio nĩ ya kũmwĩra nĩ wega. Kiumia gĩkĩ kĩngĩ andũ a Jerusalem nĩ tũmanengerire tawa, nĩ manengerirwo nĩ andũ a Galili. Koguo andũ a Jerusalem nĩ inyuĩ mũrahoya na nĩ inyuĩ mũratũhoera mweri. Kiumia gĩkĩ tũraririkana family, rĩu family citũ ciĩ moko-inĩ ma andũ a Jerusalem, rĩu mwĩtĩkĩre gũcihoera nĩgetha Ngai athiĩ na mbere gũcirũgamia, Ngai athiĩ na mbere gũtũhotanĩra as a family. Mũthenya witũ wa kwĩhinga kũrĩa irio nĩ mũthenya wa Friday, na thengio nĩ tondũ wa arĩa tũranyitanĩra ũhoro-inĩ ũcio. Ngai athiĩ na mbere gũtũrathima. Kiumia gĩkĩ nĩ ngũmũtũmĩra kĩrĩa gĩtũmaga twage kũrĩa nyama mũthenya wa Friday. Nĩ njũĩ amwe mwĩ haha hau mũraigua haritũ. Rĩu no nĩ ngũmũtũmĩra write up ya kĩrĩa gĩtũmaga twage kũrĩa nyama mũthenya wa Jumaa hĩndĩ ĩrĩa tũrahoya. I will send it in the groups nĩgetha mũhote gũthoma mũmenye nĩ kĩĩ. Thengio nĩ tondũ wa icunjĩ cianyu cia 10. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Kuma rũhonge-inĩ rwa ciana, kuma rũhonge-inĩ rwa ciana nĩ tũkũmũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa mũranyitanĩra hamwe na ithuĩ, tondũ nĩ ngũka harĩ afterwards, no nyende kũmĩrũga. Brigade nĩ maracemania thutha wa gĩthomo gĩa thaa 5. Kuma rũhonge-inĩ rwa teens, kĩrathi gĩa ciana, kĩrathi gĩkĩ nĩ gĩa ciana iria ciĩ between 13 and 14. Nĩ kũrĩ kĩrathi kĩao gĩthiaga na mbere thaa 3:30 nginya thaa 5. Please angĩkorwo wĩna mĩaka ĩyo kana wĩna mwana wĩ mĩaka ĩyo, kũmũringĩrĩria gũka kĩrathi kĩu tondũ nĩ kĩa bata mũno. Kuma rũhonge-inĩ rwa andũ ethĩ nĩ tũkwenda kũmũmenyithia nĩ kũrĩ fellowship ya andũ ethĩ ĩkoragwo kuo mũthenya wa Saturday. Nĩ gũkoragwo na mũcemanio wa andũ ethĩ ũthiaga na mbere after every youth service, na nĩ tũrĩ na mũirĩtu ũgwĩtwo Mercy. Mũirĩtu ũgwĩtwo Mercy, mbica yake nĩ gũka hau thutha-inĩ. Mercy nĩ akuĩrĩirwo nĩ baba wao, nĩ mũyuthi witũ na nĩ akuĩrĩirwo nĩ baba wao, nĩwe ũcio o nĩ oka. Mũirĩtu ũcio nĩ akuĩrĩirwo nĩ baba wao, nĩ mũyuthi wa gũkũ na nĩ very active thĩinĩ wa rũhonge rwa yuthi. Nĩ akuĩrĩirwo nĩ baba wao, nĩ tũrarũgama hamwe nake. Please ũngĩkorwo na tondũ nĩ tũrũgamaga hamwe na andũ arĩa angĩ makuĩrwo, ĩtĩkĩra gũtũma mũcumarĩ thĩinĩ wa namba ĩyo. Newton nĩwe treasurer wa yuthi, na mbeca icio ciothe nĩ tũgũcicokanĩrĩria nĩgetha mũthenya wa mathiko tũthiĩ, arĩa tũkahota gũthiĩ twamenya nĩ marĩ, na tũrũgame hamwe nake, tũthiĩ na mbere kũmũhoera nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ baba wao. Kuma rũhonge-inĩ rwa atumia nĩ tũkwenda kũmũririkania mahoya ma atumia, registration ya atumia. Ndĩreciria Beki nĩ tũhingĩte kana tũtirĩ tũrahinga? Not yet. Nĩ hinge. Yes. So please angĩkorwo ndwĩyandĩkithĩtie nĩ wega ũtũme mbeca ciaku kũrĩ treasurer. No rĩu nĩ tũhingĩte registration ya ĩrĩa twĩkaga ya o mwaka o mwaka. Na nĩ kũrĩ andũ arĩa mũtamũrĩtwo thĩinĩ wa Mothers Union, nĩ wega kuona chairĩndĩ
nigetha mwambĩrĩrie kũharĩrĩrio. Mũthenya wa Friday nĩ mũthenya wa mahoya ma atumia ma thĩ yothe. Tũgakorwo PCA Thika Town, PCA ĩrĩa ĩ harĩa nĩkuo tũgacemania thaa 11:30 cia hwaĩ-inĩ nigetha tũnyitanĩre na atumia a PCA nigetha tũhoe twĩ hamwe. Atumia nĩ mũraririkanio karĩko kanyu ka mweri 15 mũthenya wa Mothering Sunday. Tũthiĩ na mbere kũhingia karĩko kau na tũthiĩ na mbere kwĩharĩrĩria nĩ ũndũ wa mũthenya wa Mothering Sunday. Rĩu mũkĩona marĩa mangĩ maroka nĩ ũndũ wa ũrĩa mwaheanire na ũrĩa muokire, tũthiĩ na mbere kũhoya nĩ tondũ wa mbara ĩrĩa ĩrĩ ho gatagatĩ-inĩ ka Amerika na Iran. Ti mbara njega mũno tondũ nĩ tũrĩ ciana citũ nyingĩ kana andũ tũciaranĩirwo nao me mabũrũri-inĩ 7 marĩa metagwo United Arab Emirates. Macio nĩmo mabũrũri marĩa me Qatar, nĩmo mabũrũri marĩa nĩmo mena bũrũri wa Dubai, nĩmo mena bũrũri wa Abu Dhabi, nĩmo mena bũrũri wa macio mangĩ mabũrũri 7. Na tondũ Iran nĩ ĩkuhĩrĩirie mabũrũri wa Dubai, nĩ tondũ mbara ĩno nĩ marona ta ĩngĩmakora. So please rekei tũthiĩ na mbere kũhoya nigetha kũgĩe na thayũ thĩinĩ wa mabũrũri macio. Tũthiĩ na mbere kũhoya nĩ tondũ wa andũ arĩa marakuire mũthenya wa ira na ndege nigetha Ngai athiĩ na mbere kũmahoreria na kũmomĩrĩria. Ndarĩkia kuga ũguo, rĩu rekei tũhoe. Nĩtũgũcokeria ngatho Mwathani Ngai Ithe witũ wa igũrũ nĩ ũndũ nĩ ũtwenda. Thengio nĩ tondũ wa gũtũhe mweke wa gũũka nigetha ũtũririkanie hinya wa mahoya, ũtũririkanie hinya ũrĩa ũrĩ kiugo-inĩ gĩaku. Twahoya nigetha rĩu ũtue moko-inĩ maku nigetha warahũre mũtũrĩre witũ wa mahoya na wa gũthoma kiugo gĩaku, ona warahũre wendo wa gũgũtungatĩra thĩinĩ wa ngoro citũ. Nĩtũgũkũhoya Mwathani wĩtĩkĩre kũririkana mbara ĩrĩa ĩrĩ ho gatagatĩ-inĩ ka bũrũri wa Amerika na Iran, ona nduthũki na tharĩkĩra iria igĩte, kũrĩ andũ matete mĩoyo yao, kũrĩ indo cianangĩtwo na igathũkangio, ona kũrĩ andũ aingĩ arĩa makuhĩrĩirio nĩ mabũrũri macio na nĩ maraigua kĩeha na makaigua ruo. Ithe witũ wa igũrũ nĩtũgũkũhoya nigetha wĩtĩkĩre gũkĩra andũ acio na wĩtĩkĩre kũheana kĩhonia na kũnina mbara ĩyo, na nigetha andũ aitũ matikae kũũrĩra na matikae gũkua. Ũririkane bamĩrĩ cia andũ 6 arĩa marakuire mũthenya wa ira kũgerera kũrĩ mũtino wa ndege. Ũririkane andũ a constituency ya Emuldikal, na nigetha rĩndĩ ĩno maracakaya gĩkuũ kĩa mũmbunge wao. Ũririkane bamĩrĩ iria iratigirwo nĩ ciana ciao. Ũririkane atumia maratigirwo nĩ athuri. Ngai mwega na mwene hinya wothe ũhorerie na ũmĩrĩrie ngoro ciao. Ũguo noguo tũgũkũhoya nĩ tondũ wa bamĩrĩ ya ndungata yaku mũtungatĩri maku magĩbarĩria na makĩbanga ũhoro wa kũhurũkia mwĩrĩ wake. Twahoya wega waku na kĩrathimo gĩaku ikorwo irĩ hamwe nao. Ũgĩtue moko-inĩ maku tũkiuma gĩikaro gĩkĩ ũtwarane hamwe na ithuĩ, ona kũrĩ marĩa twĩrirĩirie gwĩka tũmahingie twĩ thĩinĩ waku. Ũririkane aciari arĩa othe maracokia ciana thukuru mũthenya wa rũciũ, na nigetha gatagatĩ-inĩ witũ wa igũrũ nigetha ciana ciao ihũthie na mbere na gĩthomo. Twahoya kĩrathimo na wega waku. Nĩ twahoya nĩ tondũ wa ciana citũ igĩthiĩ thukuru. Twahoya ũmagitĩre na ũmamenyerere njĩra-inĩ, na twahoya kĩrathimo gĩaku igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao. Ũgĩtue moko-inĩ maku tũkiuma ũtwarane hamwe na ithuĩ na ũtũrathime. Naguo ũhoreri wake Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũroikaria ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo, nigetha mũtũre mũmenyete Ngai ona mũmwendete, onake mũrũ wake wa mũmwe Jesũ Kristo Mwathani witũ. Kĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru kĩrogĩa hamwe na inyuĩ na kĩrotwarana hamwe na inyuĩ kuuma rĩu nginya tene na tene. Mũtungatĩri ũcio ũrakuire etagwo mũtungatĩri Makũmi. Mũtungatĩri Makũmi arakoretwo aritaya mĩaka 3 mĩthiru. Kwao nĩ harĩa Ititũ. Arahurũkire mũthenya wa ira. Rĩu ndararĩ na thĩna, arathire aingĩra mbafu. Rĩu aragwa.
agwa kuguthukio thibitari arake pronouncewo ni ahuruka. Life is becoming very short. Muturire uratuika mukuhe muno. So wokira we igwa wina muoyo ukera Ngai ni wega. Amen. Na wiki uria wagirirwo ni gwika umuthi tondu rucio ti rwao ti rwaku. Ni twathondekire nyumba na o mundu ni oĩ nyumba yake. Githe tiguo? Mundu ni oĩ nyumba yake. Andu a nyumba ya Zakaria tarugamai. Akorwo nyumba yaku ni Zakaria tarugama. We have the prophetic houses. Haya, Zakaria ndiri mundu. Ezra. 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 Hau meho. Ezra. Yes. Becky, dukiume na mwana wa ithe witu na ume na mundu gwitwo Kirathe. Hiuma gerai haha. Yes. Aya, andu a nyumba ya Amos. Andu a nyumba ya Amos. Mr. Nganga. Andu kioya andu acio aku atatu. Acio. Yes, gererai murango uyu, gererai haha. Gererai hau. Andu a nyumba ya Isaia rugamai. Isaia ni ao. Ni amwano. Isaia. Mwano eha. Nancy, oya andu aya Isaia acio marugamite. Nancy ni ucio oya guoko nigetha makuone. Oya rumirirai Nancy, murogererai murango uyu. Andu a Nehemia ni kuri. Nehemia ni kwao. Wakirore ucio ndari guku. Haya, ikarei. Andu a Hosea, Paul, uyu mwana wa ithe witu Duae, uyu. Yes, ucio. Andu a Jeremia rugamai. Ruse, oya atumia acio, oya mwana wa ithe witu na Neri acio eri. Umira Ruse ukane haha nigetha maitu akuone. Mugere ino na Neri. Andu a acio nea. Jeremia, Danieli, andu a Danieli. Utire mundu waku guku Danieli. Habakuku ni kwao. Ni gwa Kahara. Ndari guku onake karathi. Hagai ni kwao. Hagai ndari guku. Haya, mwana wa ithe witu ikarathi. Hagai ndari kuo. Mutongoria waku ndari kuo. Haya, ni aitetete Zakaria. Zakaria ni kuri. Haya, gutire. Haya, kirugamei na iguru inyua yange. Riu tuine rwimbo rwa kurikia. Tondu atongoria anyu matinoka. Riu kiria kinene ni guthie na mbere ku support wira ucio. Na Ngai aturathime na atwike wega. Rwimbo rwa kurikia. Jue Yesu na nizidi kumfahamu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Zaidi nimfahamu Yesu, nijue
pendo lake na wokovu wake kamili. Nataka nione Yesu na nizidi kusikia anenapo kitabuni kujidhihirisha kwangu. Zaidi zaidi nifahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake